Kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyeri, arĩmi onjoria na aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ mekinyĩtie kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩmi. Monanio mahumbĩtwo riri nĩ gavana wa Nyeri Mũtahi Kahiga agĩkenerera gũcoka kwa monanio maya marĩa makoretwo marũgamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Kwĩna gĩthomo kĩingĩ mũno kĩrĩ gũkũ mwena-inĩ wa ũrĩmi, mwena-inĩ wa innovation na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tweyonera. Ũndũ ũmwe ingĩenda kũgweta nĩ atĩ mũndũ wa Nyeri ũtokete show ĩno ngwĩciria no nyende gũkwĩra nĩ ũrorĩrwo, tondũ rĩrĩa twathiũrũrũkanga gũkũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tuona, gĩthomo kĩerũ twathoma, nĩ tweyonera department nyingĩ mũno na kambuni nyingĩ mũno irĩ gũkũ. Tũrahingũrire mũthenya wa ira mweri 7 na nĩ tuonete atĩ andũ nĩ maranyoteire ũhoro ũcio wa gũka show. Mwena wa mahiũ makĩgĩa mweke wa kuona ũrĩa magĩtwarithia ũrĩmi wao ta biacara. Ndathoma ũhoro wa mbũri na nĩ ciangenia, at least na ndona itirĩ mĩhũthĩre mĩnene, mĩrĩithĩrie ti mĩnene. Ũhoro wa kũrĩma ng'ombe, ng'ombe ũngĩmĩfeed wega. Kũrĩa ng'ombe-inĩ ngona ndume ĩmwe ĩrĩ na kilo 100 ngakora ĩngĩ ĩna kilo 990 na ĩngĩ na kilo 940. Ngona ũrĩmi wa kũrĩithia nginya na decide atĩ wona ndarita nĩ ngarĩithia ng'ombe cia iria nĩgetha nyone kana nĩ ngarĩithia ndume ta icio. Ageni nĩ makenereire gĩthomo kĩa ũrĩmi wa mĩmera na mĩtĩ, na arĩa marathomithania na kwendia magĩkenerera umithio kuma monanio maya. Nĩ ndĩronire kwĩna mĩtĩ mĩega mũno, ta rĩu mũthuri ũyũ nĩ arendia mĩtĩ mĩega, nĩ ndĩramũgũrĩire ira na rĩu no ngũgũre ĩngĩ nyone kĩni kana ekũre kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Laikipia, kũrĩa gwĩtagwo Corio. Nĩ tũrona rĩu nĩ yagĩrĩte mũno, andũ nĩ metĩkĩrĩte kũhanda nĩgetha twathiĩ tũkĩ-encourageaga arĩmi mahote kũgũra mĩtĩ ĩrĩa certified na nĩgetha makorwo mena ciringi mĩhuko. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi marĩ na mĩeke ya gũcemania na athundũri na ikundi cia kũheana ngombo cia kũgacĩria ũrĩmi. Nĩ tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria andũ aingĩ na njĩra ya kũmakombithia maroni na kũmathomithia bata wa gũsave mbeca nĩgetha mekũrie. Tondũ ũrĩa bũrũri witũ ũhana nĩ tũrageria mũno kuonia andũ bata wa kũiga kanyamũ karĩa kanini marakorwo nako na nĩgetha onao makorwo makĩhota kwĩiganĩrĩria harĩ mũtũrĩre wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Monene.